Ngatho cia mwanya muno ni undu wa gucoka ndirehoka no urathie na mbere wega. Ndeto cia kiha kinene ni ciahutia aikari a kuria Nyeri. Ndeto ya gikuo kia magigi, gikuo kia ruo kiroko gia gukia umuthi, na ni ndeto oroho yahutithanio na gavana mwarimu Kahiga wa kuria Nyeri, kuna hamwe na andu aingi a wendi mwega ni makwirutire guteithia mutumia uyu uretwo Sara Wairuri uria mwiri wake wakorwo utetwo itangi-ini ria mai. Gavana Mutahi Kahiga ni anyitanirite na andu a wendi mwega wakira mutumia uyu wa miaka 47 nyumba, no thutha wa macio mothe kuhanika mutumia uyu kuratuika ati ni ora na njira ya kiriga na njira ya kurigithia muno ni ati mwiri wake waroka kuonekana utetwo itangi-ini ria mai o itura riu riake ire nduku 4 tu thutha wa nyumba ino arakagirwo gukorwo ikirika na hamwe na family yake maragikorwo makiingira nyumba iyo. Na mwarimu Mutahi wa Kahiga kwitukira nenda ciake cia ukinyaniria ni akorwo agicia ndeto ino ya ruo kuria aruta ihoya kuri maabitha borithi makorwo makiharakisha uthuthuria wao niguo gukikorwo gukimenyekana kiria kirarire kingi. Kuona family yake ni ragikenete muno na mutumia uyu ni ukuona ni aragikenete muno thutha wake gugikorwo agiakirwo nyumba ino. Kuona story yake ni akorirwe kihutia Kenya ingi guku nenda-ini cia ukinyaniria aria magikorirwo makiruta ihoya kuri atongoria na aria magikihota niguo mamwakire kanyumba kegega. Kuona ni araikaraga kanyumba koru muno ka ndoro. Oroho maabitha borithi ni kuratuika ni maronire kiongo kia muruto wa cukuru wa University wa JKUAT, muruto uria woragirwo na njira ya magigi muno na mwiri wake ugiikio karatathi no giteo dustbin-ini guku Nairobi. Borithi oroho ni tuika ni maronire indo iratuika nicio ciatumirirwo gukorwo ikiruta kairetu gaka muoyo, kairetu gaka karetwo Rita Waeni. Indo ici ni tatu hiu twa guthinja nyama kuria bushari kuratuika turonekanire nyumba ya suspect aria ni Nigerians, na kuona maabitha borithi ni marathie na mbere na uthuthuria makire niguo kumenya kana kiongo kiria girakionekanire ni gia kairetu gaka. Na ni ndeto irathie na mbere kuhahura andu aingi guku nenda-ini cia ukinyaniria. Kuona kuma mwaka uyu wa 24 uingire na kuma Januari ino yanjiririe ndeto nyingi irahutia atimia, ndeto cia magigi ta story ino ningi ya kuria Nyeri ikigia mutumia urakagirwo nyumba ni gavana na andu angi gukorwo akiuragwo na njira ya kiriga na mwiri wake wakorwo utetwo itangi-ini ria mai. Arohuruka uhoro ni tucamanie na wa next video. Make sure no turn on your notification na wa subscribe niguo hingo ciothe ukamukira video cito.